Kenya gwatarĩria kahũa mauga nĩ makua ngoro nĩ tondũ hihi deputy president nĩ araugire nĩ maremetwo nĩ kũrũa na makatero. Mũrĩmi wa kũrĩa kwanyu tondũ ekuona kahũa gake tũgũcoka tũmwĩre atĩa rĩrĩa Rigiji aria ũguo? Deputy president kuga araugire nĩ aremetwo nĩ kuga araugire mĩkora nĩ mĩingĩ na naratarĩirie arauga andũ menyitie tondũ mĩkora ĩrĩa ĩrahũrana na mbara ya kahũa nĩ mĩingĩ. Ararĩ bũrũri wa Colombia gwetha thoko na arasekiwa kĩgomano kĩa warĩrĩria wa bei ya kahũa next year gĩũke Kenya for the first time. Kĩrĩa gĩtarĩ gĩkuo Kenya mwaka ũyũ tũkĩte. No arakĩra andũ twĩ mũikũrũko meohe mũcibi tondũ mĩkora ĩrĩa twĩire ĩrĩte mbeca cia kahũa ndĩrakena ĩkĩona akĩhũrana na ũhoro wa bei ya kahũa. Na niĩ nĩnjũĩ deputy president Rigathi wa Gachagua ekũnyitwo ndũ Nyoks abakwĩra hau ndaumaga hau. Na niĩ nĩnjũĩ already nĩ aratwarithia mbara ya macani ona rĩu nĩtũronire ya Mbambata, nĩ aratwarithia mbara ya iria ũngĩthiĩ harĩa KCC Kĩganjo rita ĩmwe ĩragũrwo ciringi 50 na araugire ekũmĩtindĩka ĩkinye 60 ciringi 60. No ũguo nĩguo eranĩire hĩndĩ ya siasa. Kahũa nĩ ũndũ wa mĩkora ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo deep rooted nginya thirikari-inĩ nĩ ĩrathigeria na kũhũrana ĩrageria mbara no augĩte ndarakinyũkia egũtigĩrĩra nĩ atigia andũ aigana andũ erĩ mũgũri wa kahũa na mũrĩmi manyitane. Na nĩkĩo ararehe athũngũ acio ararĩ gwetha kũrĩa Colombia next year na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria mbere ya kahũa. Koguo ti kuga araugire atĩ nĩ aremetwo nĩ kuga araugire mĩkora nĩ mĩingĩ na arera mũrĩmi momĩrĩrie na araheana example ya mũtumia akorwo nĩ wathikĩrĩirie niĩ ndarĩ nake kanitha-inĩ araheanire example ya mũtumia aingĩra kanyũmba karĩa kagĩathĩ gũtwana arauga kũu kugagwo mbu no thutha ũcio gũkagwo ngemi. Arauga thaa ici nĩ mbu ĩraugwo tondũ nĩ arahũrana na mĩkora no thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Thank you very much.